Kunyitana hanini tondu riri aiko mugunda ucio ukire wa keri Nikio brother yake uga atiriri ni gwagithio igoti-ini ri ni gugukirorwo kana ni maratathi nyumba ino irari ya gukomborwo ndirari ya kugurwo ngai muira ni ya gukombora Beti akite na kuria na ni atuonete nyumba ciakagwo na kuria no ya andu aya makigathiriria migunda na nyumba mahota gukwira akite riri kou ri ona tigwa akite kou akite ni kugaithiria magaithagiria nyumba icio cie Kenyatta Road Eden ni urari one kuria kwani na tiri wa red ni ndirikanaga ni akire Eden ni Kenyatta Road ri ndathiete kuona nyumba icio ngamukora kou yes Kenyatta Road mendagia nyumba Kenyatta Road na njigua ni aikaraga kundu kungi kimundu gioka to gigukenda gugikara posh area ri niguo mathamire kuta we uria mbeca icio ciothe na no muiritu uyu urarihaga tondu ndagithukumaga kuna menya araregete kuma niki angikorwo nyumba irari ya magacoka mutu maratathi maki na ni araheagwo visa na ni arakuria tiriri turuthi tondu tariu we wi kuu ri ni mbeca ri kuyonekaga kuu ya free tondu nyue mukiri kuu aria mena kuu nja wa bururi US icio andu maratinda guku magikigana na magithukagia nginya maundu mtinyo thukume Kai ni ura imagine ukirihira mundu nyumba ya 250 kana igana ria 50 o mweri ndiraigure kuu kurihagwo 150 kurihagwo 150 kuu 150 na ni gaikaraga nja karada na college ni kaithire ndona nie mundu umwe guikara nyumba wiguage mutumia waku agitie mbeca kuma kwi baby daddy utamburukitie maguru hau na ndungiconoka no kiugo no imagine nyumba irari igana ria 50 ne baby daddy agacoka agariha thukuru 200 iyo international school igorota kekaithe tukauga ke koro ke grade kindu 8 kana 9 ke 8 kana 9 icio ni 200 per term mwaka mugima ni 600 na ndutarite maundu maingi toke othake na muthuri ucio ni ahe ciana ciake andaigua ndakarite muno ni ani mamundu umwe ucio tani kiugo tondu mundu rume biu mugikuyu ndangitikira niguo me wiru aigua ati mutumia wake maracirania ona patamu ni 500 nona kimundu gikinyitithanitie na thirikari ngwiciria Kanyari arona athie kahora atige kurehe tari arwarehe nona ciana kesi ni very easy Kanyari ciana taigua sukuru basi ni mbia cigana 98k 9000 transport arafu ure hari message Kanyari ateithia kiuga beti ni aregaga mathie na kiria beti ni aregaga mathie na school bus enda mathie na private mathie na private nona yes patam ni 300,000k coke othake na mundurume ucio tini gutunyo ciana ciake onake ndaroneke view thiko ici kirakirete uguo nikiarekagiria tumarithiti tunini online ndaroneke kiria Wanjanyarari nikiareka tarekei ndimwire tondu nginya ucio no guthukia maundu mothe nginya magitiko Wanjanyarari niwe munene wa Illuminati Kenya karora maundu moru kuria guothe kuriekeka maundu moru akoragwo akiri who is she na kimundu giki kirokire muturire-ini wa Betty how I don't know Uga tukirwo ati ari fan wake oh my god ucio ni amenyaga ori aumaga naku tondu no gukoka goro uguo koneka twamumenyire hindi ya Triza aumaga naku ucio ni ahana ukorwo fan wa nyimbo cia mokaga na fan ona Jeni Muthoni arathire guthukia kwene ari fan wa ngome tamaka jagiri ici cirokua ngai ateithie maharagani na waziro wa kiradia cihoire cione cihuruke uhoro